Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 9 mweri-inĩ wa Oktoba, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ mahetwo marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, JKIA cocaine trail. Nĩ kũririkana kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩkire, kĩũndũ gĩa gĩconoko mũno, atĩ he mũndũ ũgũka na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine. Mbica cia CCTV nĩ cionanĩtie ũrĩa mũndũ ũyũ aroka, aroka tarĩ thwiti akuĩte, tarĩ kĩndũ gĩa bata, agacoka agateithĩrĩrio nĩ andũ arĩa gũcokete kumbũka atĩ nĩ abithaa a borithi, ona amwe kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ andũ makuruhaine na andũ anene thirikari-inĩ. Andũ aya makamũteithĩrĩria nginya ũrĩa aroka akahĩtũka ikĩro ciothe cia ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa JKIA, kĩharo gĩkoragwo na ũgitĩri ũrĩa mũnene mũno. Kĩharo gĩkĩ nginya kĩa igoti, atĩ mũndũ ta ũyũ no akorwo agĩkĩnyitwo na atwarwo igoti-inĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ, na maũndũ macio mothe magacũngĩrĩra na mũndũ ũyũ gũkorwo akĩingĩra ndege-inĩ na ndawa ciake cia kũrebia, agacoka agathiĩ akanyitĩrwo kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Akinya Heathrow akanyitwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩconoko kũrĩ bũrũri wa Kenya na kũrĩ kĩrũgamo gĩa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, Ruto Gideon in State House talks. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi mena President William Ruto kũratuĩka nĩ maracemanĩtie na nĩ mararĩ na mĩario mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ndeto nĩ iroiga atĩ mararagia maũndũ megiĩ gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo. Gideon nĩ aroiga atĩ no ende gũkorwo agĩcoka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, nĩ arĩ seneta, nĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mbere. No kĩama kĩa UDA gĩtireciria ũrĩa kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ no kĩhotwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Maũndũ maya mangĩgĩkinyanĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩahotwo, nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩrona maũndũ no magĩkorwo matarĩ mega, no gũkinya handũ andũ mambĩrĩrie gwĩciria kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete ngumo nginya o kũrĩa mũciĩ, atĩ anga ũndũ ũcio nĩguo ũraragĩrĩrio. No ona tũtekũmenya marĩa mararĩrĩirio haca, ũndũ wa atĩ aya erĩ nĩ macemanĩtie, ũyũ nĩ ũndũ ũronania no ũkorwo ndũgũ yao nĩ ĩcokete. Nĩ ũkũririkana Gideon Moi na William Ruto, aya nĩ andũ matũra mena nditimũrano nene mũno cia uge gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Kuona nĩ macemanĩtie gũkũ State House, no gũgĩkorwo nĩ macoketie ngwatanĩro ya kabere. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya This Daily isn't the Nation. Liverpool Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga the one term wave and This Ruto's isn't the growing Liverpool fear. we saw Kũratuĩka last ndeto ya mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwario ĩno ya one term, atĩ nĩ yambĩrĩirie kũhunja mũno, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwĩkĩra President William Ruto wasiwasi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩramwĩkĩra tumbo joto. Tumbo joto nĩ kũhiũhĩrwo nĩ nda na agacoka agagatoro, tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa one term no kĩrathiĩ na mbere na gũtherema, na kĩrĩa kĩrekĩra President wasiwasi nĩ atĩ kĩũndũ gĩkĩ to bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio. Kũndũ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika nĩ tuonete arĩa me itĩ-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũtuo one term. Na ũririkane maũndũ marĩa mekĩka kũndũ kũrĩa kũngĩ maita maingĩ nĩ makoragwo magĩcũthĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily maũndũ macio nĩmo ĩratarĩria, na twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia kũgererio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA no hĩndĩ ũthiĩte na mbere na gwakana. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũthingithĩtie thirikari, gũgĩtuĩka atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa madawa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno, atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia, na andũ anene thirikari-inĩ ona nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria gũkuruhanio na ndeto ĩno yothe. Kwanja mũndũ ũyũ kũratuĩka wonekire agĩteithia mũlanguzi ũyũ wa cocaine kũmenyekanĩte atĩ nĩ mũthiriti, nĩ mũruna, na nĩ mũndũ wa gĩthũri-inĩ wa minister ũkoragwo na uge thirikari-inĩ ya President William Ruto. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega ngũtarĩrie. Ngathĩti ĩno raiga ekwĩrwo erĩ arĩa maratuĩka atĩ nĩo mateithĩrĩirie mwendia wa madawa ma kũrebia. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa kũratuĩkaga nĩ wa kuma kũrĩa Ngeretha. Ũyũ nĩwe wateithĩrĩirio nĩgetha akorwo akĩhĩtũkĩria ndawa cia kũrebia kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ekwĩrwo arĩa marutĩte wĩra ũyũ wa kũmũteithĩrĩria kũratuĩka nĩ makoretwo makĩhũngwo mahũri nĩ abithaa DCI. Marahũngagĩrwo mahũri kũrĩa DCI headquarters iria ikoragwo kũrĩa Kiambu Road, ona gũtuĩka nĩ maracokire kũrekererio. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũmwe kũratuĩka ũyũ wa gũteithia ndawa ikorwo ĩkĩhĩtũkĩrwo kĩaro kĩa JKIA, rĩtwa rĩake rĩkaheanwo aretwo Mohana. Moha ũyũ kũratuĩka atĩ nĩwe wonekanĩte kamera-inĩ cia CCTV agĩteithĩrĩria mũngeretha ũyũ warĩ na ndawa cia kũrebia. Moha ũyũ nĩ kũratuĩka aragĩrĩtwo gwake kũrĩa Nyayo Estate mwena wa Embakasi, aragĩrĩtwo mathaa ma rũcinĩ. Majirani make maroiga atĩ ũyũ Moha arakoretwo rũcinĩ na akarokerwo ta njahĩko, na atĩ arakoretwo nĩ abitha matanyihĩire 20 arĩa maronekaga mena ngari cia borithi no matirarĩ na uniform. Na ndeto igacoka kuga atĩ Moha ũyũ nĩ aracokire kũhũngwo mahũri kwa ihinda iraya, na arahũngagwo mahũri nĩ director wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin, mateithanĩtie na mũnene wa rũhonge rwa borithi arĩa metagwo a anti narcotics, nake wĩtagwo Samuel Aboso. Moha aragĩrĩtwo gwake kĩroko gĩa thaa 1, na borithi maroiga magacoka makaruta ndamũrĩri, makoiga ti kũmũnyita maramũnyitĩte, atĩ nĩ thaa manji maratwarĩte nĩgetha mũndũ ũyũ akorwo agĩkinya headquarters cia DCI nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria iria aragĩcokithia ihinda rĩrĩa aragĩtwarĩtwo gũkũ. Nĩ kũratuĩka atĩ Nyũmba yake nĩ ĩracokire kũhũrwo birigiceni na nĩ kũratuĩka kwĩ indo irakuĩtwo, ona gũtuĩka majirani matiramenya wega na riboti ndĩrutĩtwo ya indo hasa iria irakuĩtwo nĩ borithi. He mwĩkũĩrwo wa kerĩ, ũyũ wa kerĩ nĩ ũrĩa wonekanĩte arĩ mwenje mĩtĩ, ũrĩa wonekanĩte na reflect jacket agĩteithia mwendia wa ndawa ici cia kũrebia ũyũ mũngeretha wetagwo Dos Santos. Na mũndũ ũyũ wa kerĩ nĩwe wamũhĩtũkĩtie ikĩro-inĩ ciothe cia ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA. Ũcio rĩtwa rĩake rĩtiheanĩtwo, na onake kũratuĩka nĩ mũnyite, ona ũyũ gũgacoka gũtuĩka anga ndanarekererio nĩ Tara Irethero. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ mwandĩkwo wa kandi, wa kambuni ĩmwe ya Kenya. Ĩno nĩ kambuni ĩkoragwo ĩna ũtungata kana kambuni ĩrutaga wĩra iharo-inĩ cia ndege, mũno maũndũ-inĩ megiĩ ya cargo kana maũndũ megiĩ mĩrigo ya gũkuo nĩ ndege, na atĩ kambuni ĩno ona nĩyo ĩhetwo kandarathi nĩ kambuni ya British Airways. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na kambuni ĩno ya British Airways. Kambuni ĩno ya British Airways ndĩnarekereria ndũmĩrĩri ta ici, koguo ndeto ici itirĩ iramenyeka wega, no mũndũ ũyũ warĩ na ndawa cia kũrebia, ngathĩti nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ mũngeretha tondũ arĩ na passport ya Ngeretha, no mũciaro ũyũ wake nĩ wa kuma kũrĩa Brazil. Mũndũ ũyũ nĩ onekanire wega agĩkĩrio gũtarĩ ihĩngĩca kĩaro-inĩ kĩa JKIA, no acokire gũthiĩ kũnyitĩrwo kũrĩa Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa London, na thaa ici gwacoka gũtuĩka nĩ aigĩtwo Kenya e njera nginya hĩndĩ ĩrĩa cira wake ũgacoka igoti-inĩ. Cira wake kũratuĩka ũgacoka igoti-inĩ Dithemba 3. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ iroiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩagagĩtie rũhonge rwa Kenya Airports Authority, na atĩ KAA nĩ yandĩkĩire DCI marũa, na mandĩkĩte marũa makĩenda kũheo ndũmĩrĩri na ndeto ciothe ciĩgiĩ ũrĩa JKIA rĩu ĩcokete kuonekana ĩgatuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia. Mũngeretha ũyũ ekĩrĩte ndawa briefcase-inĩ yake, ona ndawa ici itiahithĩtwo mũno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩ gĩconoko na nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩ kĩeha. Akuĩte ndawa na briefcase, na briefcase ĩno na ndĩahithĩtwo mũno. Ona nĩ kuonekanire agĩtwarwo ikinya gwa ikinya na agĩcoka kuonekana kamera-inĩ cia CCTV akĩrũgio ikĩro ciothe cia ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩkĩ, na agacoka arũga ikĩro icio ciothe na njĩra ya raithi na njĩra ya kũmakania, agacoka akaingĩra ndege-inĩ ya British Airways, ĩrĩa nĩ namba ya BA064. Ĩyo nĩyo flight ya British Airways ĩrĩa aingĩrĩte. Rĩu thĩna nĩ atĩ mũho ũyũ wamũteithĩtie kũhĩtũkia ndawa ici ciothe kĩharo-inĩ gĩkĩ, ndeto nĩ ĩroiga atĩ nĩ mũthiriti wa minister wĩ ngumo na minister wĩ uge thirikari-inĩ ya President William Ruto. Minister ũyũ kũratuĩka anakuruhanio na maũndũ ta maya matagĩrĩire mbere ĩyo. Mũndũ ũĩ ndeto ici wega no ndangĩenda kũgwetwo na hanini nĩ aroiga atĩ mũha ũyũ athomeire Nairobi na thutha agĩcoka gũtuĩka ikanga rĩa matatũ, no nĩ acokire agĩtonga oro rĩmwe, na kũratuĩka atonga mũno nĩ ageretie gũkorwo akĩingĩra siasa-inĩ. Nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩrĩa ngathĩti ĩtaroiga nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ, na arũgamĩte gĩtĩ maita merĩ, na maita macio merĩ ndarehota gũkinyanĩra. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa mathomo ma igũrũ mũno ma maũndũ megiĩ security, na atĩ nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno barabara-inĩ ici cia Nairobi. Kũratuĩka maũndũ make matiaragĩrĩrio, nĩ mũndũ mwĩtigĩrĩtwo na njĩra nene mũno. Rigathĩ Gachagua akĩaria na ngathĩti ĩno mũthenya wa Sunday mathaa ma ũtukũ, nĩ oigĩte nĩ ma ndawa cia kũrebia nĩ iragererio kĩharo-inĩ kĩa JKIA, na agĩkinya handũ akiuga atĩ ona president amũrire andũ amwe thĩinĩ wa cabinet yake oĩ wega, tondũ andũ aya nĩ andũ manakuruhanio na maũndũ maya megiĩ wendia wa ndawa cia kũrebia. Ona koiga kaũndũ gaka nĩ gatũmĩte magĩe na njokanĩrio ya mĩario, atĩ hĩndĩ ya president amũrire andũ amwe thĩinĩ wa cabinet, Gachagua oigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ maikarĩte thĩ na akoria president maũndũ megũthiĩ atĩa o hĩndĩ ĩrĩa andũ aya amwe mamũrwo thĩinĩ wa cabinet, nĩ andũ mena kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, kĩũndũ gĩtarĩ gĩtheru gĩa gũkuruhanio na maũndũ maya ma ndawa cia kũrebia. Ona Gachagua nĩ arakinyire handũ akoiga atĩ minister ũcio atĩ nĩ tawe ũrahĩtũkĩria ndawa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Na njĩra nguhĩ aroiga nĩ tawe ũrendia ndawa ici, na akoria president, ũregaga kũbuta mũndũ ũyũ wĩra nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa kũĩkaine mũndũ ũyũ nĩ mũgacu nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ma ndawa cia kũrebia. Ngathĩti ĩno nayo nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩmenyete he mũrangĩri mũtumia, na mũrangĩri ũyũ mũtumia nĩ wa minister ũmwe wĩ thirikari-inĩ, na atĩ mũrangĩri ũyũ mũtumia nĩ ahetwo rũtha rwa gũkorwo akĩingĩra kũrĩa guothe angĩenda kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, na mũtumia ũyũ mũrangĩri kũratuĩka aingĩraga gũtarĩ mũndũ oro na ũmwe ũngĩmũria kĩũria. Ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ wa watho. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri, icigo imwe cia airport itibatiĩ gũthio nũ kana nũ, na kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ we okaga ahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia ũgitĩri, akahungura airport agathiĩ kũrĩa ekwenda, ona kĩũria ndangĩũrio nĩ mũndũ, ndangĩorotwo. Kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ nĩ untouchable, nĩ mũtumia ũtangĩũrio kĩũria, nĩ mũtumia ũtangĩhutio nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũgirĩte mamũgitĩrĩte. Ndeto ona nĩ ũroiga atĩ mũtumia ũyũ mĩrango ya airport yothe nĩwe wĩhingũragĩra, nginya kũrĩa kũgitĩre mũno nowe ũkaga wĩhingũrĩire, na ĩhingũragĩra tondũ nĩ ahetwo badge ya kũhingũra mĩrango ĩno yothe, ena security badge ĩno ya kũhingũra mĩrango ĩno yothe, koguo okaga ĩhingũrĩire na agathiĩ kũrĩa ekwenda. Ũguo nĩ gũkiuga ona mĩrigo yake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ekũhutia kana ahote gũthũrima mĩrigo yake. Oho badge ĩno ya kũingĩra mĩrango yothe airport, kũratuĩka ĩno ti badge ya kũhe andũ othe, ona ti andũ othe a wĩra kĩario-inĩ kĩa ndege makoragwo na access ta ĩno, ti andũ othe kĩario-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA. JKIA makoragwo mena baji ta ĩno. Ĩno nĩ baji ĩkoragwo na andũ anyinyi mũno, andũ arĩa makoragwo na baji ta ĩno ya kũingĩra kũrĩa mũndũ angĩenda kĩharo-inĩ kĩa ndege. Ĩno nĩ baji ya gũkorwo ĩkĩheo andũ atarĩ, no ĩno nĩ baji ĩrĩa kũratuĩka ĩna access ya kũndũ guothe, ĩtagwo super credential. No mũtumia ũyũ ũtarĩ mũruti wa wĩra wa airport, kũratuĩka nĩ mũrangĩri wa minister ũmwe, ĩno nĩyo enayo. Ũguo nĩ atuĩkanagia ikĩro ciothe cia airport nginya kũrĩa kũgitĩrĩtwo mũno, na atuĩkanagia tarĩ gwake kitchen na agatuĩkania tarĩ gwake bedroom. Ndeto cia mũtumia ũyũ kũratuĩka ciaragio nĩ aruti a wĩra kĩaro-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA na mĩheho, ti andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩaria maũndũ ta maya. JKIA nĩ kĩharo kĩmwe kĩa iharo iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gũkũ Africa. Na JKIA ĩtaragwo ĩrĩ ya category 1 international hub. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩhetwo gĩtĩo mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. JKIA noyo ĩhetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo na direct flights cia gũthiĩ matũra manene kũrĩa America, mabũrũri ma Asia, ũndũ ũmwe na Europe, ĩmwe kwa ĩmwe. Ti haro nyingĩ East Africa no kĩharo kĩa JKIA kĩhetwo gĩtĩo ta gĩkĩ. Ũhoro ta ũyũ wa atĩ JKIA rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩa ndawa cia kũrebia nĩ ũhoro ũgũkinya woywo na ũritũ mũnene mabũrũri-inĩ ta macio ndagweta mahete Kenya gĩtĩo ta gĩkĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa atĩ gĩkĩ kĩharo nĩ gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia, ũhoro ũyũ nĩ ũkuoywo na ũritũ mũnene mabũrũri-inĩ maya, na itĩo iria JKIA ĩhetwo, itĩo icio ciothe ciahota gũtuĩka nĩ igũitĩrĩrwo thĩ. Haha mabũrũri mamwe no makinye handũ maige matikwenda direct flights cia kuma Kenya nigetha tũtikamagĩtwarĩre mĩtino. Ũmenye angĩkorwo ndawa cia kũrebia nĩ iragererio kĩharo gĩkĩ gũtarĩ ũthũrimi, nĩ kuga ndeto ingĩ cia ũgwati no ikorwo ikĩgererio kĩharo-inĩ gĩkĩ, kana hihi ona no okorwo nĩ ikoretwo ikĩgererio kana no igere, na nĩkĩo mabũrũri mamwe mangĩgĩkinya handũ moige ciũmbũko cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi matigũcienda rĩngĩ. Ũndũ ũyũ ũngĩkĩka, biacara imwe cia bata ta ũtwari wa mahũa, mahũa nĩ tũtwaraga na tũtwaraga na ndege mabũrũri ma rũraya, maũndũ ta maya ma bata ta ũtwari wa mahũa marĩa maingĩ tũtwaraga rũraya na marĩa mangĩ magathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ matĩkĩte, maũndũ macio no makorwo mena igeca mũno. Oho sekta ya bata ta sekta ya ũtarii ĩrĩa ĩhocagia mũno harĩ thabarĩ cia ndege, onayo sekta ĩno nĩ ĩgũcoka gũtuĩka ĩgĩe na mathĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndege itegũka nĩ kuga ona arĩa magĩũkaga no makorwo mena ihĩngĩca, na hĩndĩ ĩrĩa magĩa ihĩngĩca no makinye handũ moige nĩ megũthiĩ kũrĩa kwĩna ũthii wa raithi. Macio maũndũ nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Thukuru makĩria ma 5,000 rĩu irorete kũrĩkia tamu ĩno ya gatatũ gũtarĩ mbeca iria ciatũmĩrwo, ona 10 itirĩ ciatũmĩrwo mbeca nĩ thirikari, mbeca iria ciĩtagwo cia capitation. Thukuru itigarĩtie o kahinda ta ga kiumia kĩmwe nĩgetha ihingwo. Ũguo tamu ĩroka gũthira thukuru ici itarĩ ciamũkĩra ona ndururu orona ĩmwe kuma kũrĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩretĩkĩra, ĩkoiga nĩ mandĩtũmĩte mbeca ici, no thirikari ĩgetetera ĩgetetera ĩkoiga kĩũndũ gĩoke gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩcerithĩirio tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima namba cia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ atĩ nĩgetha yeherie arĩa metagwo ghost student. Thirikari ĩroiga kwĩna ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No ũyũ nĩ wĩra warĩ ũrutwo na kahinda ga ciumia 2, no rĩu tamu nĩ gũthira ĩrathira gũtarĩ mbeca ikoretwo igĩtũmĩrwo mathukuru, na kũratuĩka mathukuru makĩria ma 5,000 matiamũkĩrĩte mbeca. Ona nĩ ũgũkinya handũ ũkarigwo thukuru ici ikoretwo igĩtwarithia mĩhang'o yacio ya kawaida atĩa. Thukuru, ririkane, irahingwo mweri ũyũ tũrĩ, mweri wa Oktoba mweri 24, nĩguo thukuru ikambĩrĩria kũhingwo ihinda-inĩ o rĩu. Ngathĩti ĩyo nĩĩroiga lecturers a university cia mũingĩ na abithaa a gĩthirikari nĩ maracemania mũthenya wa ũmũthĩ, na maracemania kuona nao no magĩkĩgĩe na ũiguanĩri wa kũnina mũgomo ũrĩa lecturers makoretwo menaguo. Lecturers makoretwo me mũgomo rĩu ũrathiĩ kũhinga mweri. Union ya arutani a universities ĩrĩa ĩtagwo ya UASU nĩ ĩroiga atĩ tayari kana me tayari na mĩario, no ningĩ magakinya handũ makoiga matigwĩtĩkĩra gũkũmba kũmbwo atĩ nĩgetha macoke wĩra gũtarĩ mbeca, na makoiga marenda ciringi 7.9 birioni iria thirikari ĩtamarĩhĩte. Haha hota kũgĩa na thĩna tondũ ũyũ thirikari ĩroiga yũĩ hena thirĩ wa ciringi 624,000,000 atĩ icio nĩcio itarĩhĩtwo, no nao lecturers maroiga nĩ 7.9 billion. Koguo magĩgĩthiĩ mĩario namba ĩrĩa mararĩrĩria ĩtiganĩte mũno haraya, koguo maũndũ maya mahota gũkorwo matarĩ mahũthũ. Thirikari ĩroiga 624 million, lecturers maroiga 7.9 billion. Nĩ tũkuona ũrĩa maũndũ megũgĩikara. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩthiĩte na mbere na ngombo nene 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 iria ĩkoretwo ĩgĩkomba. Ĩno nĩ thirikari ĩrakomba. Ngathĩti ĩno ĩraiga gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na ihenya ta thirikari ya President William Ruto. Ũyũ nĩ ũndũ tũngiuga nĩ mũgarũ mũno. Ũririkane William Ruto aingĩrĩte wabici-inĩ na njĩra ya kũmenereria ngombo, na nĩ okaga agokĩrĩra mũnene wake Uhuru Kenyatta atĩ Uhuru Kenyatta akombaga o ũguo gũtarĩ na kĩharĩro. Ruto nĩ oigĩte we aingĩra nĩ agatigithia maũndũ macio ma ngombo. Ruto aingĩra wabici-inĩ okire ahũrĩte andũ magoti na agĩcoka kũigĩrĩra andũ magoti matarĩ monekana. Andũ nĩ makaire na magĩkaya mũno nĩ ũndũ wa magoti, no ona andũ makaya, Ruto nĩ ameraga atĩ aramahũra magoti ta maya nĩgetha atigithie ngombo, tondũ ngombo rĩgũtiga gũkombwo. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Andũ no marahũrwo magoti maya maigĩrĩirwo tondũ andũ no maragĩthiĩ na mbere na kũrĩha magoti maigana hĩndĩ gũkĩire. No mwena ũyũ thĩ tũrakomba mbeca na tũrakomba mbeca na rĩti ĩngĩ nene mũno, tũrakomba kagũtarĩ rũciũ. Riboti njerũ nĩ yonanĩtie atĩ kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtano peke yake thirikari ĩrakombire makĩria ma ciringi birioni 95. Rĩu thirĩ wa bũrũri nĩ gũkiuga no ũthiĩte na mbere na kũneneha o hĩndĩ ĩrĩa Akenya aingĩ makoretwo na wasiwasi wĩgiĩ thirĩ ũyũ wa kĩbũrũri, na thirĩ ũyũ wa kĩbũrũri nĩ ũrũgĩte ciringi tiririoni 12. Ngombo ici njerũ nĩ ironania atĩ President William Ruto akombete kana akoretwo agĩkomba ciringi birioni 24 oro mweri. Nĩ kuga atĩ haha thirikari tũtarĩte mathaa ma wĩra, tũtarĩte thirikari ĩrutaga mawĩra wĩra mathaa 12 tondũ ũtukũ gũtirĩ wĩra ũrakĩrutwo. Tũtarĩte thirikari ĩraruta wĩra mathaa 12 na tweheretie weekend tondũ wabici cia thirikari itirutaga wĩra weekend. Koguo tugĩte mathaa 12 ma thikũ cia wĩra thirikari nĩ kuonekana ĩrakomba ciringi birioni 1.27 oro mũthenya, na ithaa rĩgĩthira thirikari ĩrakorwo ĩkombete ciringi mirioni 106. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia. Ngathĩti ya The Standard. Kalonzo Musyoka nĩ mũteti wanahũthio mũno, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine, ona nĩ mũteti wĩkorete mathĩna-inĩ ma gũthiũrwo, anathiũrwo na akerwo atigane na matanya ma o president. No rĩu ngathĩti ĩno ĩraiga Kalonzo ũyũ wanahũthio rita rĩrĩ kũratuĩka nĩwe ũrethanwo nake mũno, na kũratuĩka Kalonzo nĩ aroneka nũ ũngĩhota hihi gũtuithania gĩthurano tũrorete kũrĩa Kalonzo angĩgĩthiĩ nĩ gũgagĩkorwo kwĩna mũnyaka wa mwanya, na hihi Kalonzo ona kũrĩa angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ egũthiĩ no akorwo nĩ agatwara ũhotani mwena ũcio. Thaa ici ũguo Kalonzo, ngathĩti ĩno ĩroiga arethwo mũno nĩ mĩena yothe ya gĩũteti. Thirikari kũratuĩka nĩ ĩretha Kalonzo na thirikari ĩramwetha ũtukũ na mũthenya, no naguo mũng'ethanĩro nĩ ũregete nake. Mũng'ethanĩro nĩ ũmũbataire gũkĩra ũrĩa wanamũbatara mbere. Na oho Kalonzo ũrĩa tene wetagwo Watermelon, rĩu nĩ ararĩrĩrio na gĩtĩo. Andũ makĩarĩrĩria Kalonzo maramwarĩrĩria na gĩtĩo kĩho kĩerũ, no ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtĩo gĩkĩ nĩ hĩndĩ gĩũkĩte. Mbere andũ arĩa manamwarĩrĩria manarĩrĩria Kalonzo oro ũguo gũtarĩ gĩtĩo, na andũ manamwarĩrĩria tarĩ mũndũ oro ũguo wa gũteanio barabara, karĩ mũndũ ũteyũĩ gĩũteti. Oro rĩu mweri wa February mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ anyororetie Kalonzo hĩndĩ ĩrĩa amwĩtĩte na matharau atĩ mtu wa dengu. Ndengu nĩ irio imwe cia irio nyinyi iria ikũraga kũrĩa Ukambani. Ũririkane gũkũ nĩ kũndũ kũmũ, koguo nĩ makũragia ndengu hamwe na indo ingĩ matakũragia nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo okĩrĩire mũbango wa gĩthirikari wa kũhe ng'ombe njanjo. President oho hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ Kalonzo ndarĩ na ũhĩgĩrĩru na ndarĩ na gĩthomo gĩa kũũria ciũria ta ici na gũkĩrĩra maũndũ maya megiĩ njanjo cia ng'ombe. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo president nĩguo oigĩte ndabatiĩ gũkorwo akĩũrio ciũria tondũ we ena PhD. Kalonzo nĩ kũũria orĩtie njanjo ĩno nĩ yakĩ na nĩkĩ ĩrarehwo gũtarĩ na riboti kũrĩ mũingĩ. Mũingĩ ũraga kũmenyithio maũndũ maya ma njanjo nĩkĩ? Nĩkĩo agĩcokire kwĩrwo maũndũ macio erĩtwo nĩ president, na nĩrĩo president oigĩte atĩ na gĩthweri akiuga kuna watu wengine wajinga, atĩ kwĩna andũ angĩ irimũ arĩa maraiga ng'ombe itibatiĩ gũkorwo ikĩheo njanjo. No rĩu Ruto kũratuĩka aretha Kalonzo ũcio etĩte kĩrimũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President Kithure Kindiki mena mũruna wa president wĩtagwo Farouk Kibet atĩ othe nĩ mareketio na mahetwo wĩra wa gwethana na Kalonzo Musyoka. Ona nĩ kũratuĩka atĩ gwĩ gĩtĩ kĩnene thirikari-inĩ Kalonzo akoretwo agĩtĩrwo atĩ angĩthiĩ thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ he gĩtĩ eragwo nĩ ekũnengererio nĩgetha aikarĩre na aiganĩre, no gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ gĩatarĩrio wega nĩ kĩrĩkũ, no ngathĩti ĩroiga nĩ gĩtĩ kĩnene. Oro rĩu kiumia gĩthiru Deputy President Kindiki nĩ aroigĩte atĩ we nĩ arĩ na mwĩhoko, na akoiga atĩ ehokete Kalonzo no agetĩkĩra gũkĩrania mĩahũ nĩgetha athiĩ thirikari-inĩ. Kalonzo nĩ kũratuĩka arethwo ũtukũ na icinga nĩ arĩa me thirikari-inĩ, na kwarema rĩu nĩ makoretwo makĩmwetha nginyagia mũthenya. Nĩkĩo ũraigua mĩario nĩ ĩrario mũthenya ya atĩ Kalonzo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtĩkĩra mwĩto wa gĩthirikari athiĩ arutithanie wĩra na President William Ruto. Kindiki mĩario ĩrĩga kwaria aririe kũrĩa kwao Tharaka Nithi hĩndĩ ĩyo acemanĩtie na andũ a kuma kũrĩa mwena wa Kitui, na akĩaria nĩ agathĩrĩirie Kalonzo mũno. Oigaga atĩ Kalonzo nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩ mĩtugo mĩega, atĩ thĩna nĩ harĩa Kalonzo anyitanĩte na ateti matabatiĩ, atĩ aya nĩo mamuonetie siasa cia mũgayũkano. Oigaga atĩ Kalonzo ti mũndũ mũtendi, nĩ harĩa anyitanĩte na andũ atendi, aya nĩo maramũruta mĩtugo mĩũru ya siasa cia mũgayũkano. Kindiki ona nĩoigĩte na akera andũ a Ukambani This YouTube matikamake channel atĩ generates Kalonzo $5,000 arĩrĩkĩrĩria per month, thirikari-inĩ. and I No want mwena that. ũyũ ũngĩ So for the Gachagua next no 30 aregete na days, Kalonzo, I'm no ona copying that Gachagua exact ũrĩa style rĩu of ũraina content ngumo njega to ya get the Kalonzo same onake mbere results. But for ndamuhete this to gĩtĩo. work, He we hĩndĩ need Gachagua to oigĩte start atĩ kura cia today. Ukambani nĩ kura Select the itangĩtua mũndũ president. Oigĩte nĩ kura nyinyi, ona anatarĩria ũrĩa hihi atendaga andũ aya kũrĩa Ukambani makorwo makĩoya itĩ cia minister atĩ tondũ kura ciao citiaiganĩte. No rĩu Gachagua nĩ aroiga atĩ Kalonzo nĩ mũndũ wa bata, na akoiga gũtirĩ mũndũ ũrĩa aragia na Kalonzo ĩmwe kwa ĩmwe kwanja andũ a thirikari-inĩ, na akoiga nĩwe mwaria wa Kalonzo arĩa arethiĩ na mbere na gwĩta cousin, na akoiga gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Kalonzo atagereire he Gachagua. Gachagua ona nĩ arera Kalonzo ndakaheo gĩtĩ kĩa DP tondũ nĩ kũhenio arahenio atĩ akorwo akĩringia President William Ruto rũĩ, no angĩkamũringia rũĩ agacoka gũthĩnjwo, na Gachagua akamwĩra ũgathĩnjwo o ũrĩa ndathĩnjirwo, koguo ndũgetĩkĩre kũhenererio. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, no ririkane Andũ kana tuge families 300 rĩu itirĩ na wĩikaro thutha wa kũmomorerwo manyũmba na kũingatithio kuma mũgũnda ũrĩa ũracoka gũtuĩka atĩ nĩ mũgũnda wa President William Ruto kũrĩa mwena wa Taita Taveta. Andũ aya maroiga atĩ rĩu nĩ mambĩte kũmemio, mambĩte kũmemio kabere nĩ monete nĩ mekũingatwo magĩthiĩ igoti-inĩ na mathiĩ igoti-inĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ maheo order na order ĩyo ĩigĩte atĩ matikambe kũingatithio kuma mũgũnda ũyũ no moĩ atĩ mena order ya igoti kana mena kĩũndũ kĩngĩmagitĩra gĩkĩ kĩa igoti. O rĩmwe andũ aya maracokire kumĩrĩrwo nĩ maragitana maroimĩrĩrwo nĩ borithi arĩa matendaga gũthikĩrĩria ona kĩ gũtirarĩ notithi. Hau andũ marambĩrĩirie kũmomorerwo manyũmba. Rĩu andũ aya maraikara nja mena ciana nyinyi, andũ akũrũ nginya arĩa amwe arwaru menja heho-inĩ thutha wa kũmomorerwo manyũmba. Maraikara nja wa ngiri cia mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wĩka kũratuĩka nĩ wa ĩka 1000. No andũ aya maroiga gũkũ nĩkuo matũire mĩaka yothe. Ona nĩ maroiga maguka mao maikaraga gũkũ, maguka mao mathikĩtwo gũkũ. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga atĩ family yao ĩtũire kuma gũkũ kuma mwaka wa 1920. Ona aroiga guka wa guka wao ũcio wa 1920 akuire mĩaka mĩrongo na athikĩtwo o mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo gũkũ nĩkuo kwao. No oro rĩmwe kũndũ kũrĩa matũire moigaga nĩkuo kwao maracokire gũka marerwo atĩ gũkũ mwehere nĩ mũgũnda wa President William Ruto. President gĩcigo gĩkĩ nĩ gũtuĩkaga ena mũgũnda wa ĩka 2500. Ona he hĩndĩ gwokĩte ngucanio cia kabere gwatuĩkaga atĩ President ambire kũhinga maĩ mothe ma rũĩ ruothe atĩ akĩonoreria gwake. Nĩ hĩndĩ andũ mambũrũrũkĩte makoiga maĩ ona matirona maĩ mothe maroretio mũgũnda ũyũ wa President. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na maũndũ ma ngirigaca. Andũ aya maroiga atĩ matirĩ na mũndũ wa kũmarĩrĩria. Order cia igoti nĩ marahetwo, nĩcio ici iracokire gũtuo nĩ kĩndũ hatarĩ. Order ya igoti ndĩnatĩo, na rĩu atĩ ona atongoria ao arĩa mathurĩte gĩcigo gĩkĩ, atongoria acio matiramarĩrĩria. Nĩ maroiga atĩ atongoria ao nĩ marathiĩte hĩndĩ ĩno maramomoragĩrwo, no atongoria ao mathiĩ marathire kwĩra borithi, nĩ mwaingata aya, mweka wega mũno, nĩ moime gũkũ mathiĩ. Ũguo nĩguo andũ acio marakiuga. Ngathĩti ya Daily Nation ngĩrĩkia nayo. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte cia atĩ kana cia ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩambĩka mĩbango na nĩ mũbango wa keheri nĩ akoretwo naguo wa mĩario na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi, na atĩ President Ruto akoretwo akĩambĩka mĩbango ĩno yothe akĩenda Gideon Moi atigane na gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa mwena wa Baringo. Macũngĩrĩro ma ndeto ici ciothe nĩ atĩ Gideon na Ruto nĩ maracemanĩtie thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ũhoteku wa atĩ aya mahota gũkorwo me mwena ũmwe. Kwa ihinda Gideon na William Ruto nĩ makoretwo mena ngucanĩrio nene cia uge mwena wa Rift Valley. Maya nĩ maũndũ mokĩte makehĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Ona gũtuĩka no tuge Gideon nĩ acokire kũgũthwo kumbo na agĩcoka kũhana kaikio ngĩrĩrĩba-inĩ cia uge wa gĩũteti mwena wa Rift Valley. No rĩu kwahota gũgĩkorwo rĩu mbara ici nĩ igĩthirĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndeto ya gĩthurano gĩkĩ kĩa Baringo nĩ ĩrarĩrĩirio mũno mũthenya wa ira hĩndĩ ĩno maracemanĩtie. No ndeto cia kuma kĩama-inĩ gĩa KANU ĩroiga atĩ Gideon nĩ araregire kwĩyeheria ũhũranĩri-inĩ wa kĩama gĩkĩ, wa gĩtĩ gĩkĩ. Kĩama kĩa UDA kĩrũgamĩtie mũndũ ũretwo Vincent Chemitei na ndeto ingĩ nacio, koguo maũndũ maya matiramenyeka wega. Ndeto ingĩ nacio iroiga atĩ Gideon nĩ aracokire gwĩtĩkĩra kwĩyeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ gĩkĩ, no aracoka arahoya ihinda, aroiga nĩ wega athiĩ arie na andũ a kĩama gĩake gĩa KANU. No ningĩ nake mũndũ ũngĩ wa KANU nĩ aroiga atĩ William Ruto na Gideon Moi ona mararagia maũndũ mangĩ, ũhoro wa gĩthurano ũrokire ũhutĩtio wehereirwo, he maũndũ mangĩ ma bata marakorirwo makĩaria. Nĩ kũratuĩka atĩ kuma ithurano cia mwaka wa 2022 Gideon na President William Ruto macemanĩtie maita merĩ. Mũcemanio wa mbere atĩ warĩ kũrĩa mwena wa Dubai, nake mũndũ wa thiri nĩ aroiga angĩkorwo nĩ ma Gideon etĩkĩrĩte gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa State House, maũndũ mothe nĩ maroneka me mega, nĩ kuga ngucanio iria makoretwo nacio nĩ ciathira. Reke nginyie hau, macio mothe me ngathĩti-inĩ. Kĩrathimana nĩ ma ndũroraga maũthĩ, maũthĩ nĩ ũrĩa mũndũ ahana. Ĩĩ, atĩ anga nĩ tondũ wiguaga andũ makiuga atĩ anga ndĩrenda mũndũ, nĩ ndĩrenda mũndũ, nĩ ndĩrenda kũhikania, ndĩrenda mũirĩtu wĩna njuĩrĩ ya kĩmira, mũndũ wĩna ndonyi, ngwenda mũirĩtu wĩna mĩwani, Njarũmi. Mũndũ wĩna njarũmi. Rĩu mĩwani ũrauga nĩ ũrenda ndũmũgũrĩre oka o ũrĩa ũrĩũka. Rĩu nĩ ũrĩa mũndũ arenda, arenda ũka na mĩwani yake. Macio nĩ maũthĩ. Kĩrũgamo. Ĩĩ, nĩ kĩrũgamo. Ĩĩ, kana mwanake wĩna gĩthũri kĩnene, mĩraba mĩne, akorwo na mahiga matandatũ mabangĩtwo nda. Six pack. Ĩĩ, nĩ. Ta rĩu korwo nĩ mahiga matandatũ makĩroragwo rĩ, ithuĩ tũngĩkĩrĩ kũ? Ithuĩ tũngĩrĩ thigari cia ihiga rĩmwe. Tũkĩrĩ o kũu. Yes. Ngai ndaroraga maũndũ ta macio agĩũka gũkũrathima. Ihinda rĩa kinya nĩ rĩa kinya, na kĩrathimo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria. Kĩrathimo gĩaku gĩtikahĩtia njĩra gũtuĩkage atĩ ĩhĩ kĩrathimo gĩaku atĩ gĩgũkaga kwanyu magumu. Rĩu kĩna njonge Naivasha. Atĩ rĩu nĩ kĩndire kĩna. pressure. Ĩĩ. He mũraika ũroria atĩrĩrĩ, haiya. Ĩĩ. Niĩ ngugaga gũkũ nĩkuo kwao. Eh, eh, mũtinanjĩra wega. Ah, mũtinahe ũhoro. Google Map nĩ iregire. Ĩĩ, araika. Ngai ihinda rĩake rĩakinya nĩ rĩakinya. We wetereire Ngai thiĩ na mbere na gwetera na ndũgakue ngoro. By the way, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku maroka kwagĩra, nĩguo caitani okaga agakwĩra wetagĩrĩra kĩ? Wetagĩrĩra kĩ? Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũkona. Ũgakua wĩ mũthĩni. Nĩguo caitani akwĩraga nĩgetha ũthanganie. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo Gũkua- ũrona- nginya hĩndĩ ĩyo ũkũra. ũraigua ũgĩkua ngoro, hĩndĩ ĩyo ũraigua nĩ twatũire wetagĩrĩra kĩndũ gĩtagakinya, hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩ hakuhĩ kũrathimwo. Yes, ũrokĩrathimwo na ũrokĩamũkĩra kĩrĩa ũtanyĩte rũcinĩ rũrũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na mweri ũyũ ũtanainĩkĩrĩra. Tũcoke tũkwĩre karibu sana wĩ mwega nĩ warahũkĩte wega kwanyu kũhana atĩa nĩ kwega nĩ kurĩte andũ nĩ ega maũndũ macio mothe nĩ twendaga kũmamenya koguo no twĩkĩrie ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014. Nĩ tũgũikara tũgĩthomaga ndũmĩrĩri yaku. Niĩ ngĩtũga Tonyo wa Mbũgua men. Yes, coconut ĩno nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Yes, na no wega ngĩgeithia andũ arĩa angĩ ngĩmoragia kana nĩ makĩrairie thayũ na ngakĩambĩrĩria. Yes, na mĩenjerere. Ndahota gũtinda ngĩũria andũ arĩa angĩ kana me sawa. Niha na Na wewe wĩ niha. haha ndiĩ ndĩrakũria na ũkorwo ndũrĩ sawa. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Na nĩ ũrairie wega thayũ mwaki? Wega. Ĩ, kabisa. Ciana nĩ njega kana no kamwe? No kamwe. Nĩ kega. No ndũgĩkinyĩtie oro hau. Ĩ, ĩ. Ngai nĩareka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ĩ, ĩ. Ndĩrenda nyongerere. Ngai he ũndũ ũngĩ areka. Ĩ, he ũndũ Ngai ahaharĩria no tũrethaga ya. Ĩ. Yes. Pokea. Yes, asanti. Receive. Ĩ, ĩ. Bishop Gatonye. Ĩ noguo. Ĩ. Ĩ we ũkĩrathimwo na indo iria ingĩ ũngĩkĩhũra irathimo cia twana rĩ, kaĩ ũru ũkĩrĩha? Ĩni ũngĩnjĩra atĩa ndathimwo na gĩthũngũ ndũkahũthĩre blessed. Njĩra o kaũndũ gĩthũngũ Ĩ, kĩega. niĩ ndaiga pokea, ndaiga blessed. We no ũrenda njuge ĩyo ona gũtuĩka wakĩrathimwo na kana no gagĩbatara gũkĩonga, koguo nyamũ ĩyo wakĩgweta na gĩthũngũ no ĩraingĩrana. Ĩ. Yes. Lea Kũrĩa Premium. kĩrĩa. He horo. Ah, ĩ, ĩ, ah, twambe tũtigane na Okay, nĩ tũkũmarera. Twambe tũtigane na macio.